uria ndagĩtarĩ ũkĩreherwo nĩ Santa Mo Hospital Keno. Santa Mo Hospital Keno Murang'a nĩ thibitarĩ wĩhotanĩire ũrigitani-inĩ wa mĩrimũ ta ENT, goita, kansa ya nyondo, fibroid na wagi wa ciana, oro hamwe na mathĩna mothe ma atumia. Tũrĩre thimũ ũmũthĩ Santa Mo Specialized Surgical Hospital Keno Murang'a. Miaka ikomia Inoro TV twi haha nawe na thiini wa tabarira ya uria ndagitari na hwaini o muthenya umuthi ni turi na gitio muno makiria tunyitetwo geni thiini wa tauni ya Keno goku mwena wa Santa Mo Surgical Specialized Hospital nigetha tukorwo tukirora maundu meri matatu na muno makiria mara tugukorwo tukirora ni uhoro wige ultrasound ya mutumia hindiria ohete nda kuma makinya maria fatarite gukinya ultrasound cigana macio mothe tugukorwo tukionio ni ndagitari George Karanja uria ugukorwo hamwe na ithu na nigetha nginya mutumia wiruteire korwo hamwe na ithu nigetha tuonererie maundu maria tufatarite gukorwo tugifuata gukire uguo ni ngondo twarane na ithu na nigetha tuthome maingi na maingi ngoririkanio ro hanini ati Santa Mo Specialized Surgical Hospital ni makoragwo na maundu ma general surgeries, ni makoragwo magithondeka maitho, ni makoragwo na laboratories, ni makoragwo nginya heitari ngino horo wa theater, uhoro wigi kurora maundu ma maternity, uhoro wigi kurora maundu matiganite. So kogwo macio mothe ni ugukorwo ukirigitwo maxillofacial, uhoro wigi orthopedic services, uhoro wigi general, maundu mothe macio mari ungifatara kurorwo na makiria moguo ni ati wega ni maroya SHA na nginya makoya insurance yaku wewe mundu kiumbe nigetha uhote gukorwo ukirigitwo. Namba ya thimu ni tuguthie twakora ndagitari ni egutuhe uria tungimakinyira na uria nginya tungimukinyira na kogwo no tugutigirira ati we ni wamemenya na njira igwetereke gunyiti ogeni gunyite guoko nigetha tuingire mwe kwa mwe nginya tukore ndagitari thiini. Sawa sawa. Haya, wow, thank you. Dr. Karanja, how are you? I'm very well. Na nasi wakweta gwatia? Nasi wakwetagwo Jerry. Jerry. Na madama Were. Ucio mutanahire. Riu nani next year ni ngakorwo hano gitanda-ini kiu githetigo na ngokorwo guku mwiroreri uguo ndakwira ni ati turaingira thiini wa one of the wards na twakora gynecologist tura ni Dr. Karanja ni specialist ucio twinake timugeni muno maitho-ini maku ni tukoretwo nake studio na Santa Mo ni mwe ya thibitari ria makoretwo matu supportete muno na njira njega both Inoro TV na tabarira itu ya uria ndagitari na Inoro FM thiini wa tabarira itu ugima mwega wa mwiri and also basically Royal Media Services na gupatana nao na kahinda-ini gaka turakungwira miaka 10 ajitekiria kamwira tumanyite ogeni nguririkanie mawira maria marutaga kana hi taringi maundu maria makoragwo magika wa mbere makoragwo guku Murang'a County Keno okioguo mugikuyu wothe ni oi Keno no undu wa fatani ati kuririkana nginyo ngigwa hi taringi uria twinake practicals umothe aretwo were uguo ni kuga atiriri Santa Mo matirigitaga oro wa gikuyu ni thibitari ya mundu wothe na gukire uguo ni makoragwo na maundu matiganite maria ngukwirira tariu agikorwo horo turarora ni gynecological services and also surgeries ne cikoragwo kuo horo wa fibroids no korwo ni ugiekete ne infertility no korwo ni ugiekete ne maundu ma cervix maundu megemainie na hormonal imbalance kaundu gothe kegemainie no horo wigie gynecologist mwe mutumia ona we muthuri ro na nyono mugiego ni maundu macio itikira guka guku nie ndi muira wa muthuri twanoka guku akahonera horo wigie prostate cancer kuo no makoragwo na orthopedic surgeries maxillofacial andu taringi ni mathie maguthana na nduthi na mundu uthio wothe wa hana urio kwenda ona kana magego make macio mothe ni makoragwo magika surgery cio magakorwo nginya na general surgeries ona nginyagia ophthalmology akorwo ni guthinjwo maitho atumia aria mukorwo mukiuga riu ndirona ni ngurire ona kana kaundu kegemainie na uhoro wigie njereri gukumeko ni ndacemania na ENT surgeon na tondu kau ni karugendo ngereire ENT surgeons guku ni meguguthinja face surgery ni megugwika kuruta ngae ni megwika maundu maria mangi mothe makugiaga megemainie na ENT kana ear nose and throat na kogwo guku gutire kindu ukwaga makiria moguo mena nginyagia uhoro wigie wards iria ukuhota gukoma tari gukura igua ni urona ni nene ni tugukuonia tugithianga maundu macio mothe akorwo ni staff ao kuma ambulance yao twana kuonia kuma maundu mothe nginya thieta twana kuonia macio mothe methiini wa thibitari wa Santa Mo na nigetha hi taringi kwa mukiro uhoro makiria Dr. Karanja ona reke twambiririe nigetha mundu wi hau agitwiroragera ri ambia menye mangienda kumukinyira mangimukinyira atia twitagwo Santa Mo Specialized Surgical Hospital na tukoragwo kule guku Keno Murang'a na ni thibitari riu tukoretwo guku miaka ino mwaka wa gatandatu na ni tukoretwo tugiteithia andu aingi muno andu ugwa iga ngumo itu ni nene tondu ni turuta wira mwega
tuhuthagira SHA tuhuthagira insurances Yes. kinya koguo na nitwendaga andu othe kuma everywhere mundu angienda gutuona no guka Keno o hakuma hari ari Keno ni tugaga nio kigiriro kia Mount Kenya koguo ndungiura nio map ya Mugikuyu ndungiura wi Keno na wakinya Keno town no na gutire na mwana ungimuria Santa Mo gukwira niguo ni handu hahuthu biu tugithiaga ni mugutuhe namba ya thimu today twi haha Dr. Karanja na twina Madam Were na turona tigeti oro tuthiku kamugeni goke tumekuombea kakue daktari yako katoto kana kuja na twina naso ajire tago Jerry Brenda na ru twina Dr. Karanja so umuthi urenda turore ki umuthi ingenda turore uhoro wa jani ya mutumia muritu kuma gwiciria ni tukoretwo tukiaria uhoro wa uria kliniki uria mundu athiaga na niguo kiagirirwo ni gwikwo kindu kimwe kiagirirwo ni gwikwo mundu emuritu ni tugaga ni agirirwo ni gukorwo first trimester akahurwo mbica ya tumita ultrasound ni akeri akahurwo na gatatu nigetha riri kuoneka mwana uria arakura kana mwana ena thina agikwo ena thina ni onekaga especially kuma ciumia 24 agikorwo ningi ona thikũ ici ni andu ni marenda kumenya gender na no ikionekanaga koguo mundu ukumenyekana ni kairitu kana ni kahia ambagia kuoneka ri kaingi twendaga mundu kuma ciumia 24 how 26 how niho most equal she most accurate nigetha mundu agihariria kwanjia kugura nguo akagura nguo akimenyaga ni kamuhiriga kariku karoka koguo iyo nio umwe undu uria twikaga o mundu oka hingo ni twendaga encourage mundu agathimwo na agakwo scan na twina no kiona twina scan njega na twina adu qualified aguruta wira ucio aya na taru tugirora Madam Were miaka how many months pregnant? 35 weeks. Yes. Ai koguo hakuhi. Hakuhi muno leo. Koguo mwirorerike tuharakishe shuka na gatigoke twitabarira-ini kahota guka mbere guririkanie turi thiini wa thibitari wa Santa Mo na thibitari wa Santa Mo guku mwena wa Keno ni manyitanire hamwe na ithu tugikungwira miaka 10 ira tukinyitie na ngeyaga tukinyithia thiini wa gu celebrate tabarira itu ya uria ndagitari rodo mwe na Inoro TV na kuri gu tukinyitana nayo nigetha twambiririe practical guririkanie services iria makoragwo nacio maternity services ni ta mutumia urona we haha ni waigwa 35 weeks akirio hanini kuheo twana na woka thibitari no we mutumia na kana uhoro igemeine na maternity uri gukurutira wira ucio ti ungi ni Dr. Karanja haha woka no kuria direnda ndagitari Karanja ndagitari wa atumia riu uri twambiririe hari practicals Dr. Karanja yes kugiru niyo ku ndereba practical ure gwenda kumwa tuone uria andu ikaingi mundu iragwa atiriri ni athie thibitari twenda gwika scan ultrasound no matimenyaga ikagwo atia na the process ikoragwo hana atia kana agirwo gwikara atia ni undu ningi mundu ni atwikaga scared kana akamaka no ndwagirwo ni kumaka werwo ni kaingi kagwo nigetha irone wagiriruku wa mwana na omwe ingienda kuga ona tutanajia ni ati scan ndiri harm andu ni marega amwe ni marigaga ati mwana ni eguthuka ekwo ultrasound no ultrasound ndi hutheraga x-ray ndiri tuge ndiri rays ya ta x-ray koguo ndi affect mwana ona ingikwo day o muthenya ndingithukia mwana niguo na nikio tugaga tungiona kaundu ringi mwana ndarathaka wega kana ringi trona hena kaundu karaga tutari sure tondu tingihota kumuona thiini ri nikio riu tukaga tukahuthira ultrasound nigetha tumuone na ultrasound ni yonaga mamu wao ni onaga mutumia ikona mwana uria ikarite na ikona thiini wa mwana
koguo nä kuona kwa mwana taru ena kiongo kiimbite hydrocephalus nä kumuona thiini ukona uri hana akoo ringi nä ukona ngoro nä imbite akoo ena mahuri kana ki nä onanagia kana ukoo hena deformity ciothe kana mwana ndarakorwo ara kwagirire tondu mwana thiaga ukuriria thiaga na stages akoo no 34 weeks yagire weight ire yagirwo korwo naguo he movement ire yagirwo nä gukorwo nacio tondu nä turoraga kana mwana nä athaka kana mwana nä arabreathe wega kana mwana ona aikarite kara uria ahana context uria aikarite niguo tuonanie na kana thakame nä rathie wega kuma kwi nyina nginya kwi placenta through the placenta ringi nä ukorwo no wahota kuona nä thiete igakorwo ringi placenta kodi igakorwo ina thina taru igakorwo ringi na ndirahota gutwara thakame wega koguo nä kuonekana ringi ningi nä athiaga korwo nä eohete taru ngingo ukona ringi nä akaremwo keoha na ringi no ikorwo i danger tondu igikorwo tight no nginya no ageitwo koguo icio ciothe nä ikuonekana scan niguo koguo ultrasound nä teithagiriria muno kumehaririria ma before mwana aciarwo nä geraga ningä nä onaga nginya weight koguo nä ukuhota ku estimate kana mwana uyu nä muiganu kana nä munene no mwana no akorwo munene makiria aremwo nä nginya uge uyu ri ona ndangihota kuma koguo nä teithagiriria ku guide uhoro wa delivery ningĩ ona igaki guide nginya haria placenta haria ikarite tondu rimwe nä ikaraga uru no ikorwo nä ikarite mbere nä itongoretie mwana na mwana ndangihota kuma ikarite uguo okay aya before to the break ni getha tugicoka ni gwenda gukuriria he Dr. Karanja within kuma hindere ya conception you know kumona mona na mundu waku kana na mwendwa waku ni wohanda ginya ukinye kugia mwana kana guciara at 9 months hi taringi ni ultrasound cigana ufatarite gukorwo wikitwo na ufatarite gwambiriria kahinda kaigana but before then he kaundu wa gweta ndaririkana nä wä watå bundithia horo wa the 3 P's passenger passages and power tatå tarä rie å guo nä kuga atä passenger nä mwana no ä rä u acio nä mheshimiwa wa hä ndä ä yo rä u rä cio nä kå ringana na å rä a aikarä te kana nä aikarä te wega agä rwo nä gå korwo akiongo kigarurå kä te kä rorete thä nä getha gä kä rä mwana imana kiongo no no aikore aikarä te thä aya moigaga nä bleach å ndangiuma na ngiuma rä ngä tondå kä ongo nä kä o gä korwo gä kä nene må no rä u tugaga å gä korwo bleach ona mwä rä no ume kiongo kä reme nona rä u hau nä thä na koguo nä twendaga kuona passenger aikarä te atä na hana atä rä u å cio nä wa bata må no rä u tå gacoka tå karora rä rä passage rä nä njä ra barabara harä a mwana akumä ra bara ĩyo rĩ nĩ njiganu ikarorwo kana nĩ tondu menyekaga nĩ njiganu agĩkorwo kĩongo nĩ kĩrahota kũingĩra pelvis-inĩ rĩkamenyeka njĩra ĩyo rĩ nĩ njega rĩu nĩ kuma hau nĩ rĩrĩa tugaga power rĩrĩa mũtumia agĩa labor nĩ ũkaga contractions labor pains nigetha ciukaga nigetha cihote ku push mwana aikuruke rĩngĩ nĩ thia ikarema igakorwo itiriti nyingĩ kana iti coordinated koguo ikarema ku push mwana koguo rĩu also power nĩyo ikatia idipendaga na ũrĩa nigetha mwana oime no magakorwo kwĩna good power coordinated power niguo akorwo ena hinya wa go push wa gutwara mwana good macio nĩ maũndũ twathoma 3 P's at least nĩ kuga atia nĩ ndĩrenda tũke harĩ practicals wona tũka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ oro rĩu ndũgathiĩ hanene ũririkane tũrĩ thĩinĩ wa Santa Mo Specialized Surgical Hospital mwena wa Keno gũkũ mwena wa Murang'a County na gũtirĩ nĩ hakuhĩ mũno Keno actually kuma Nairobi ngwĩciria ona ithaa rĩtingĩthira na nĩ wona nginyagia andũ marauma mabũrũri ma counties makũndũ kũngĩ ona matura makũndũ kũngĩ magoka thibitarĩ nginya kũndũ gũkũ Dr. Karanja tũririkanie namba ĩrĩa twĩrĩtwo tũngĩkũnyita nayo namba yakwa nĩ hũthũ mũno 0722
1971 ndiye kana nginyagia hau wina kiurio ngenda tukuririe na ukorwo ni hindu eregereire ka mundu kana hita ringi no ukorwo ni hindi uravaga kugia mwana kiurio ro giothe uikorwo nakio kigemine no horo wigie maundu ma ultrasound na pregnancy na maundu macio ni tugukwira uririkane turakungwira 10 years happy birthday na umuthi Santa Monio me hamwe na ithu gukorwo matu sponsete na njira igwete ni tugucokereria riu kahinda gatari kuraya ndugathii kunene. Mwaka umwe wa keri wa gatatu wa kana wa gatano gatandatu mugwanja wa kana na kenda igakinyagia ginya miaka 10 nie njitagwo Wambui wa Muturi na handu-ini ha Inooro TV ndina gikeno muno gikwira asanti sana ni gututua session na bemwe thiini wa rũthiomi rwa Gikuyu ona makiria gutuma tabarira cito cihotane orona ithwe thiini wa tabarira ya uria ndagitari no ta gutugikirikithutie thiini wa ikiro itiganite irio koretwo gituhe mawira matiganite megi kuhotanirwo thiini wa tabarira ya ugima mwega wa mwiri. Happy birthday and happy birthday Inooro TV at 10. Inooro TV itago kokumago. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Niĩ ta mũjumbe wa DRGK Kariuki nĩngwendithĩria aruto aitũ othe a grade 6, grade 9 na form 4 success in your exams. Na toria Nelson Mandela augire, education is the most powerful weapon that you can use to change the world. Kumwendithĩria hinya wa Ngai na muhote gwĩka igeranio wega na muhotane. Ngai amũrathime. Zuriland Investments Limited reune makureheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na ni 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho-ini oro kuma Athi Town na kwena thitima mae neighbors barabara ni all weather na ni gated community jirigere. Ukigura cash urenderio 690,000 na ukigura na installment ni 750,000 ukaigerera 150,000 balance ukahe mieri itandatu. Nayo Macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis. Kanohora thimu namba 0768999333. Zuriland Investments Limited, Rio Land, clean titles. Gito lako ni Margaret Karia, the member wa Maridadi Investment Cooperative. Utonya Maridadi kanderiwe ni one of my nieces about it. Na ndona ni antwaega kuthithira investment. Ngoici yakwa iranditaga nijia gwaka na kulima. Nimbonete ukiumba kubanga mantu jau yothe na yakabangika. Mtu kwenda utonya Maridadi Investment Cooperative ndenda kumwencourage. Maridadi mtona baina orongo na ni antwaega kuthithira investment. Utuigwite miaka mingi no kaigwa andu makiruta wira onawe tucerere uke wigithie na ithui kana utuhurire namba ya thimu 0709 888 222. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria he hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tari iroto twari nacio no we nduhana mundu tuteithie gukwihokaga tuhagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithui. Kwegera ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *287#.
welcome back gatho cia mwanya ririkana we are 10 years ndiye kana we niraririkana gutuishira 10 years anniversary tamakayo timia kaminini tondu akorwo ke mundu wageire kana hindire inoro ya ciaragwo then ni kuga tekena miaka 10 ke hakuhi guthi junior secondary ona kana nigathiete already so now Santa Mo marakugwira 6 good years ithu tukugwira miaka 14 murakugwira the 6th anniversary na nikio ndakura gwetagwo Santa Mo specialized surgical hospital wina thina wa maitho wina njererio retigira witha hitarigi maundu wagire accident na ni urigagwo guthie ku general surgery kana kaundu iguaga ni urenda guthinjwo kana confirmation second opinion wathirio kirodo na no wende hitarigi gu confirm undu ungi macio mothe ni mareka reke gurikanie na ihenya ati ni mari na orthopedic services uguo ni guthinjwo horo igemaine na mahindi ENT surgeon menake guku na tumukorire rucine na twamugeithia uguo ni kuga ati ni kuhota guthinja ngai ni kuhota guthinja adenoids ni kuhota guthinja turbinates kindu giothe gikonaine na uhoro wigemaine na ENT aya agikorwo when you rabatara general surgery he kanyamu hitarigi wonaga uguo kauga gaka no ndikarute no nyende guthinjwo gaka utige gwitigira aikoro ni horo wa maternity ndwakiona riu tukiri haha na bethe nguririkanie ati madam were ni atuhete consent kana rutha rwa watho wa gukorwo ni etekirite tuthome uguo hana na gutuonia nginya nda yake na maundu mothe koguo hatiri handu agithia atwere wakiri na karamu na igoti ametupa ruhusa haya agacoka riu ningire mena uhoro wigie plastic surgery riu ni hau kwanja hau niho ndirenda ni tondu atuma undu tutiganite uguo we reke nguririkanie namba yao ya Santa Mo Dr. Karanja twende kazi namba utakupata na gani namba yakwa ya thimu ni 0722 yes 23 971 na rimwe no ujage ni ringi mundu akorwo surgery ini kaingi no uthire 0722 887596 icio nginya tukirikia ni ngukuhe twina madam were no wakimuona kana gatigitie wiki tio na turetigira ati no gokire haha na twina Dr. Karanja gynecologist so Dr. Karanja thank you ni gutu support na miaka 10 na murathi mo tukeneta muno ni uria tukoretwo tugithi hamwe na no turenda nginya miaka iyo ingi 10 tugakorwo hamwe oh yes yes ngai mbere riu twambiririe process mutumia tocio nioka no mbere uguo he kiuria gukuritie gicunje kia mbere kuma heria tuhanda nginya meri kenda taru haha mutumia uyu witu akinyite tufataraga ultrasound cigana na tufatie guka at what time riu kuringanaga na tugaga mutumia dipendaga kana ni high risk kana ndari tugaga agikondari na thina o mweri ultrasound ithatu ni njiganu yani that is agikorwo rita ya mbere ni tanakinya ciumia 12 nigetha amenyekana mwana ucio akuite ni arafomu ciumia 12 ni meri itatu aha ni rita ya mbere nigetha ukorwo ukimenya atiri tondu mwana by ciumia 8 ni akorwo akionekana koguo ni wega gukikorwo kinya ciumia 12 ukorwo huritwo ya mbere then kuma hau aiko tukiri na thina tuga ringi 24 26 weeks ni ukahurwo engi hau niguo eroraga kana mundu ni ari na thina mwana ucio ena thina kana ni arakora wega kana hena deformity ona imwe enayo kana age yake uri aragirwo ni gukura ni ratwarana na matuku then kuma hau no hurwo ringi area riu guka taru haturi kuma 35 36 weeks 37 nigetha arorwo riu ri kana he kindu kingigiria ugie mwana ucio kawaida ringi no korwo placenta ni yohete yani sorry cord ni yohete ngingo ni tight iragiria no ringi no korwo placenta ni ikarite uru ringi no ikorwo kana hihi mwana ni anenehete muno koguo macio mothe ni mumaroragwo hindi iyo good turenda kwambia practicals tukuririkanie namba ya Santa Mo Hospital 0722887596 0722887596 omahurire uririkane ni moya gasha niguo toya gasha igo ciothe good riu Dr. Karanja mwambagiriria atia tuthiru na mutaratara wa specialist tawe riu horo wa ultrasound scan uria ndimwirire ni kindu gia kurora mwana uria ikarite na uria arakura na twambaga riu
tuka position mamu the mother mamu wao mamu wao togo riu aikarite oguo nigetha riu akorwo comfortable undu ataraigua agithumbuka na ngwiciria ni comfortable Fibia we comfortable. You comfortable, Madam Were? Thank you. Riu agaikara oguo nigetha na twenda mundu agaikara riri nginya ona uria anatomically uria riu uramirora na uria mwana ikarite na nyina ikarite tondu ndungikihora scan uikarite thi no mwaka ikare believe you ikare wega wameta anatomically riu uria mwana toiga ku position uria riu mundu akorwo ikarite okay koguo riu this position ni anatomical position tondu no kiona maguru ni straight moko ni straight na ni comfortable na ndani ni exposed good koguo riu twagika uguo twenjaga riu kuma hau tuka explain uria tureka na tukaiga tukera mutumia niki turenda kurora na mai kuma hau radiographer riu surgery no nyende turore uhoro wa twajagia na mwana ule ikarite position na presentation aikarite position na presentation nigetha ukohote kukimenya ni ati ora niki ukurora gwiciria no turore presentation na mundu agika uguo ni undu wa ni ekagirirwo kindu gitagwo gel nigetha riri hote ku waves tondu huthagira waves nigetha hote kuingira wega ri ni kirwo gel nigetha igakorwo riu probe ino itagwo tondu ndone thirimuko ni korwo hehu ni korwo hehu na riu ino itagwo kindu gitagwo turoraga itagwo probe ya kurora niyo iroraga ingiraga waves nginya hari uracienda na through the gel gwiciria ni urona kiongo kiongo uria kiikarite mwana ucio ikarite that is arorete na thi mami wao very interested umeona mtoto koguo atumia ndugaikare hau toi maundu wiko ultrasound umenyehe riu koguo twamenya presentation ni twendaga kumenya ona utekite maundu mangi kana mwana akiri muoyo koguo tugathie kurora heart rate wona gwiciria ni oragwo ni ukuyona iki ni thia ikikaga ati ni ta ona ni ukumeigua riu no akorwo eho ningi ni twendaga na kumenya kana ni rahura uria kwagiriire to kuhura no ikore ikihura mwana agirirwo akihura kuma 120 to 160 beats per minute on average na ngithie muno ndegakire 180 no ne thia ringi ukona mwana ucio ni arathie arahura nginya 200 riu hau ukona hau hena thina kana ringi arathie akahura kahora muno kana agauka nginya 80 icio riu ungiona kana gathia gabata ndagika ici within a minute ni rathie kabata igakinya 100 gacoka igaikuruka riu ni kuoneka mwana ucio ni umetagwo any stressed or tugaga ni distress metagwo fetal distress no ni fetal ni gode tokureka ni muta fetal distress ni fetal distress tondu ni araoneka pattern yake ti njega na tondu ni agirwo gukorwo igithie pattern ironeka igithie ungirwo uguo ni ta waves ithiaga pattern njega no igithie kabate gaikuruka geka atia kuonania hena thina okay aya riu jeri haria turi ni jeri haha riu ni ararora placenta turarora riu kurora riri jogu ya mwana uria ikarite jogu ya mwana tuke interest turoraga kana ni njega rimwe ni thia iga detach ikenda kana ka bleed na ku na ndironeka kana rimwe ni thiaga ikanjia ukura tuga eka age andu gwiciria githungu kiria mutu huthagira muno ni classification ikaja ku age matuku matakinyite depending na thina taruo giko ina thina ta pressure ici tueta preeclampsia ni thia ikarehe placenta ikarehe thina ikaremwo ni ku ikajia kana kuiba ikaremwo ni gutwara irio ukiria irio
tukirora placenta no so turoraga rĩu gwĩciria rora cord kana thakame nĩ ĩrabũrwo kuma kwĩ placenta nginya kwĩ mwana ũkarora rĩu tondũ ũngĩrora ũguo cia no tũmĩone ũrĩa ĩreka atĩ cia thiĩ kahora nĩgetha nĩ tũtigagĩteng'ere tuone tũgĩcia tũmĩone ũrĩa ĩrabũrwo nĩ flow ya kĩrĩa nĩ flow ya thakame ya placenta ya kĩrĩa ya cord na nĩ thimagwo kuonekana kana nĩ igũrũ mũno kana ĩ thĩ mũno tondũ nĩ kiasi kĩrĩa gĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ kawaida so ĩyo nĩyo ĩmwe ĩroragwo ĩrĩa ĩngĩenda tũrore rĩu nĩ kuma hau nĩ twendaga kũmenya mwana size yake mwana size yake tũroraga twambagia mũtwe kũrora mũtwe ũrĩa circumference head circumference gwĩciria nĩ ĩroragwo rĩu kuma ũrĩa nĩ diameter nĩgetha rĩrĩ twĩre nĩ aigana atĩa tondũ nĩ kwacecagwo ũgathimwo ultrasound nĩ hotaga gũthima kuma mwena ũyũ nginya mwena ũyũ ĩgakwĩra rĩu ĩno diameter igana atĩa na koguo nĩ gwĩkwĩra nginya mwana ũcio kĩongo kĩhana atĩa gwĩciria nĩ kĩongo angĩkorwo nĩ mwĩroreri nĩ arona nĩ kĩongo kĩ hau na nĩ turahota rĩu kũrora diameter ĩyo ũrĩa igana no rĩu ĩyo ndĩkoragwo no ĩmwe tondũ nĩ tũcokaga ningĩ tũgathiĩ haha nda-inĩ kĩrĩa tugaga circumference ya kĩrĩa rĩu ũrĩa ũikũrĩkĩte tondũ mwana athimagwo mũtwe na agathimwo abdominal circumference ya gũkũ ya kũrora naguo ũrĩa hana kana ĩndakorwo mũtwe nĩ mũnene kana nĩ mũnini na mwĩrĩ nĩ mũnene no mũhaka ikorwo ci proportionate nĩ ũrĩa tũrarora ũrĩa rĩu ĩkoragwo rĩu gĩthiũrũrĩ ĩgathimwo ĩkarorwo nĩ kĩrĩa dimension ciayo igithĩ nĩ tũhũthagia ũhoro wĩgiĩ kũgĩa mwana ũguo na nĩ wĩra it's a miracle nĩ kĩama rĩu kuma hau hangĩ nĩ tũthimaga tugaga kuona mwana ũrĩa araraiha na arathimagwo ũrĩa araraiha na tugaga fima ihĩndĩ ũrĩa rĩrakũra ĩtagwo fima length nĩ ĩtagwo nĩgetha tuone kana kwĩria kũringana na ũrĩa study ĩkĩtwo mĩaka over the years rĩ kwĩria rĩu tũĩkaine akorwo nĩ mĩeri 5 mwana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na size ĩno fima length nĩ ĩno kana head circumference nĩ ĩno koguo rĩu nĩ tũroraga gũkaringanithania na ũrĩa rĩu ũcio ahana na size yake nĩkĩo wĩragwo mũndũ nĩ ekwĩrwo atĩrĩrĩ ũyũ waku ona akorwo atwĩra nĩ wa mĩeri 8 nĩ mĩeri ta ithuĩ tũrona nĩ mĩeri 6 nĩ ũndũ wa rĩu icio twathima rĩu mũtwe nda fima length no mũhote gũtara nĩ igũcoka igaiga kũgaidi ũrĩa mwana hana ta rĩu gaka nĩ ũrona ta kena 35 weeks kũringana na ũrĩa ndarora haha rĩ ũcio measurements yake nĩ ronania actually almost 36 weeks okay na nĩ kĩrĩa nĩ tũmenyire gender mamu one arĩa aramenya gender kana tũtirorete rĩu tũtithiĩte kwa gender although tugaga mwana mũnene rĩ mũno rĩ kaingĩ kũringana na ũrĩa ikarĩte rĩ no age kuoneka gender tũgĩthiĩ na mbere tũtanoka nĩgetha tũrore gender na nĩgetha ndagĩtarĩ tũtarĩrie translations irio na ũguo nĩ kuga mona ikorwo nĩ head circumference aratwĩra length cia magũrũ kana fima mona atĩa na nĩtũgũcoka tũrore pelvis ũririkane nĩ tugire ũhoro wĩgiĩ size yao nĩgetha tũmenye mwana agoka hana atĩa ngũririkanie namba cio cia thimũ 0722 887596 0722 887596 iria ũngĩhota kũmakinyĩra nacio akorwo nĩ ndagĩtarĩ Karanja ũyũ ũrona nĩ ahotaga gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gwĩka operations itiganĩte akorwo hita rĩngĩ mwana ekũheanwo na CS ona akorwo hita rĩngĩ no kana ga gũciarwo ũguo hatarĩ CS rĩu koguo no akĩona inoro tũrĩ anene gũkĩra Gĩkũyũ ũguo nĩ kuga imagine madam mwere wa kuma kũreka Kakamega na agetĩkĩra kũnyitana na ithuĩ na agetĩkĩra kwĩrorera tondũ mũthuri wake agĩkoragwo ro gũkũ na agoka thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo ũguo nĩguo tugaga beyond boundaries and beyond dialects ona kana ũhoro wĩgiĩ beyond tribal regions and boundaries rĩu koguo Santa Mo
a specialized surgical hospital mego kugumwena wa Keno githe agiko mutikio Keno ona tugitwa thimo batha tucemanie Keno twatu guthiro raya tucemanie Keno twatu guthie Nyahururu gwitu tucemanie Keno na hatire andu irokanira but anyway no kugeria gutariria ati twi mwena wa Keno na guku nikuo turi thiini wa thibitari wa Santa Mo guririkania oro ringi manyitane hamwe na ithuĩ miaka-inĩ 10 iria turakungwira ya Inoro TV na tabarĩra itu metikirite kuriha oro tora na itũngĩtĩkĩra okay celebrate hamwe na ithuĩ no korwo wi hau no wende gupartner na ithuĩ tikira gutwariria na nituguku direct na marketing department team ito no na kurora ugo tugi celebrate kana tugi kugura dio kana hari undu uranyita oro tugithomaga kana hena kiurio ngenda kuria Dr. Karanja no umurie na makiria mugoro nake binafsi no hote kumukinyira ni tondu wa mathina matiganite ma atumia athuri he kaundu urona ukauga ni ngarehe mutumia wakwa tugigukinyirana na beriko namba yakwa ni huthu muno uri njugaga ni 0722 yes 23 1971 0722 23 1971 hau hakire hega na ngikoro wina sha you are welcome ni moyaga sha na magakorwo mahitukitio ni thirikari they are sha accredited kogwe tikira guka umaririe ororike guririkania namba ya thimu 0722 887596 tugicoka turuka gicunje gia kau gia gatatu rejo hitarenge ni ukwenda kumenya nikahe nikairetu ni ndirenda to bet Dr. Karanja ureciria ni nie no koroni urorete hau ndikuoya bet yaku mwirorerire ketu bet nawe kana gakato ni twarora nae kumo tukiambiriria ureciria ni gatoni nda bet riu niki tukuheo kigacio ndikagwe baby boy niereke njuge kahi baby boy iyo ni bet yangu ya mwithikiriria ndiwe ni iriko so no twandikire 22488 nigetha tugicoka tumenye gender no korwo wi murito twiroreire ni uramenya gender ya kana gaku na no wikwo ultrasound nigetha hote kumenya guririkanie namba ya Santa Mo Surgical Specialized Hospital ego kumwena wa Murang'a County haho guo Keno na namba yo ya thimu 0722887596 0722887596 tugathi haraya turashokoro rugishuje gya gatatu Mwiroreri wa Inoro TV thabarĩ ĩno mĩaka 10 twamĩambĩkĩire haha na tũkoretwo tũgĩtirithania ithuĩ nawe ikinya wa ikinya ni Harun Njoroge wa Mainangi gũthũrimĩra mohoro ma Inoro TV hamwe na kũrehera tabarĩra cia kĩguni ta uge waku gũkũria tũthiĩ na mbere gũtirithania tondũ gĩkũyũ kĩaugire ndũgũ nĩ makinya. Happy birthday Inoro TV. Inoro FM na Jipange na View sasa tunakuletea msafara wa Jipange na View sasa mashinani. Jipange ushinde na View sasa. Tunakupatia nafasi ya kujishindia pesa taslim kuanzia shilingi 50,000, 1500 na grand prize ya shilingi milioni 2. Kila wiki shinda kila mwezi. Ni kuanzia Jumatano tarehe 29 mwezi huu hadi Jumamosi tarehe 1 Novemba. Tarehe 30 ni Githurai, Roiro, Kemunyu, Gatondo Town, Kamwagi, Mangu Town, Gatokuyu, Thika Town, Weteithie, Juja, Kenyatta Road, Kimbo na Kahawa Wendani. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Lucy Ng'ang'a. Naye DJ Mark George atupatie mix kali kali. Watangazaji wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karwembo Mokurino, Jonato Gikonyore na Kimiti Wage Tao watakuwepo. Usikose. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Two countries, one unforgettable adventure. Start in vibrant Singapore, where futuristic skyline light up the night gardens, glow into the city, and every street feels alive.
Then cross into Malaysia, a land of rich culture, spice-filled markets, towering Patronas, skyscrapers, and moments of discovery at every turn. This is more than a holiday. It's 2 worlds, 1 journey. Enjoy 6 unforgettable nights with View Travel from only $2,150 per person sharing or $2,830 for a solo trip. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Twashoka gicunji gia gatatu. Happy 10 years anniversary Inoro TV na happy 6 years Santamo Hospital. Actually etago Santamo Specialized Surgical Hospital. Namba yao ya thimu 0722887596. Arama tunyitire kahidini gaka Inoro TV na tavara ito auria ndagitari tugikinya miaka 10 ino mwathani atuhete otungata waku we wogima mwega wa mwiri tukwiraga nikira thimu ningi magakorwo mena maundu maingi maria makoragwo magikata muthenya umuthi twina Madam Were kuma Kakamega no ende atwira aikaraga within hapa. Bwana anafanya kazi hapa. Around hapo riu mundu wake sweetheart wake athukumaga area no ya Santamo koguo riu nake agagiuka nginya guku gwo thibitari nikyo ngwira thibitari itire kavira na sweetheart tago Jerry na Dr. Karanja witu ni gynecologist na team itu yothe guku gwo Santamo mena wodi mena nginya taru labor ward ne to kuonetio twarega kuingira tondu riu ku ni urakimenya tutigikenda gukora atumia hindiria riu maundu magicacire haya thieta yao ni ukuririkana nikuo nginya twiriga guka gukumaga tuonia thieta yao na tugekira promotion itu guku maundu macio mothe haya mena ambulance thivitari no ni marahetikira nginya kwa insurance ngina ni maroya shana kadia kangata no igwa ndo Muranga ndiramenya no inyu mwe kadia kangata so but the rest of the counties ni maroya sha na makoya insurance haya tushoke atiriri wena mathina mama hede orthopedic surgeries mena cio na services no muno surgicals oro na cio giuka nigetha kaundu kothe karabatara guthitwo we mucie mena ENT services mundu wothe wina ngai ni uthumburagwo ni sinuses ni uthumburagwo ni matu ni naku macio mothe ear nose and throat mena services icio rondu mwe na surgical cio mari no horo wige gynecological services ta ici tureka muthenya wa umuthi ni kuga ati ndagitari watumia ta Dr. Karanja utwinake arokurore fibroids akoro ni shikireire githimi aguthinje akoro ni hitari nginya andu aria mafataraga rimwe ni marafatara kuoho cervix hindi ria mari arito macio mothe nginya kurorwo pap smear by the way ni muraririkana atumia ni turafatara kurora pap smear uririkane October is a cancer month kwa hivyo ukumbuke hapo tusisahau koguo ni ugufatara kurorwo horo breast na maundu macio mothe ni gukurorera akoro ni urafatara kugia mwana nginya ultrasound teno tureka ari hakui kuheo mwana ciothe gutiri undu tegwikwo ni turore maundu ma maitho ophthalmology services orodomwe na surgicals ciothe ne gukorwo kana Santamo ni megukorwo magikurorera haya general surgeries icio ni kuga atia services iria mena cio hitarege no korwo he handu ibete he handu onaga gathukuru he handu takoragwo we ndo hendete icio ciothe ni megukorwo magiguteithia nacio guku Santamo maxillofacial wathire hitarege ruthia rukiunika ugikorwo na kaundu tuwe utendete ukarora uguo kona gaka gatiranjaka ukothondekwo urungareta hindi ingi nigetha mundu akorora uguo akona ti mundu uria aronete ira ningi mena plastic surgery services au nitukwirire nie ndiroka nie kiumbe na ndirakwira 2026 utaona mabadiliko rewe kuririkania namba yao ya thimu 0722 887596 0722887596 Dr. Karanja ya kukio bene 0722 23 1971 0722 23 1971 hau akire hega riu ri twathie kwe betito there we go na twira naso etagwo Jerry na matietagwo nas
Metagwo atia? Uyu wetagwo radiologist. Nurse nĩ ta Maria. Mary niwe nurse. Mary na geithĩke mũno Mary onake. Nahota kumwĩta nurse na rĩu radiologist radiographer. Rĩu radiographer witũ agĩta ithe ndũrakĩona koguo no ndathomete radiographer. Rĩu rĩ let's go. Dr. Karanja. Yes, rĩu gwĩciria nĩ tũkũrorete ũhoro wa ũrĩa mwana outside. No nyende rĩu tũrore tugire ndimwirire mwana ni turora nginya thiini akorwo ni mutwe tukarora organs uria hana na gwiciria no twanjie na mutwe the head Thaici mwana ni ikurukite ni inamite ni inamite uyu ni mwega biu riu mutwe ongerora ni tuonaga thiini ni ukurora mutwe ni ukoragwo tuga ni wi side igiri right and left hemisphere na ni koragwo na tuciita ventricles kuria my spinal fluid igiraga koguo ni ukumiona kana ni ikarite brain yothe ni ikarite wega miena eri kana ni miega kana ni muibu taru ni gwiciria ngwirire he mutumia ronire ena mutwe muibu tondu na mai maigi muno mutwe hydrocephalus riu ngirora uguo ni mutwe uyu twarora uguo ucio ni mwega ndironeka both sides ni njega koguo kuonania ndari na thina wa mutwe riu tungiikuruka uguo no tuke kundu ta ngoro wathie ngoro tokuhura riu thaici ngoro ni formete wega na ni ukuhota kuona ngoro ikoragwo na chambers inya koguo ni uguthiuka ukona chambers icio kana thakame ni rafuru tondu no ifuruaga ona iri kiria kana ni rafuru wega gwiciria ngithio guo ndirona ni ngoro ikaraga ikihura igicontractaga uguo ni weroneka hau koguo ni ronania ni rahura wega ndiri na thina no mwe ni tuthia tukarora da the stomach kana igikorwo mwana ndari ni anyuaga mai agacoka agathuguma ithiaga akinyuaga agithugumaga ni furu ithiaga continuous ni ndiganirwo gukuria amniotic fluid riu amniotic fluid dio ni anyuaga agacoka agathie riu yani furu ni we kipaga organs cie open ta nginya riu system ya intestine riu kumanda anyua igaikuruka igathie nginya agathuguma agacoka koguo agikorwo ringi taru ndai na thina igakorwo ndirahota mai macio matire ikuruka ni mathiaga makaremwo ni kuingira riu marafomwo no matira circulate niguo mundu iguaga atiriri amniotic fluid ni raingihire ni roneka ena amniotic fluid yani hydramnios yani maingi kana rigathie matirafomwo wega magakorwo ena manini muno na ringi onekaga uguo ni uguthie uguo ngiona nda ina thina no kuona bubbles ni kuona ndani mundu ni ona kana ni normal bubbles ukamarora uguo taru ngirora nda ironania ndina thina mai mari maigi njigwa mukimeta polyhydramnios me manini oligohydramnios oligohydramnios good koguo ningi riu kindia kingiturora muno ni higo tondu higo ni uguciona cigikorwo cina thina ni icionekanaga ni uguciona uria iracirculate kana ni normal size kana ni nene kana mai ni rafuru ni raruta wira wega koguo ni uguciona wega ungicirora ukona higo cini kana ni imwe ni kuthia ukona mwana kana no akorwo na deformity korwo ringi ni ena higo imwe koguo ni twenda guconfirm kana ni cieri na ni njega nigetha agikorwo ena thina agituka prepare thikũ ici kwi maundu turaiga kwi maundu mangikirwo nginya mundu enda the kidneys ugaciona ni uguciona wega uria cihana o uria mundu angihurwo tari ungihurwo uguo ni uguciona ni guhota guthie thiini nginya gaciona ugacoka ugathie ukamwena uyu ungi ni ukurora nginya ini kana ni riega koguo organ cia mwiri ni ukuhota
ni gucirora especially around kuma 24 gwirire kuma 24 26 weeks niguo ngirota no hote guciona ciothe na gikoe na thina no hote ku intervene koguo these are gwiciria turona these are river ukora ini na spring na ke gacirora oguo gaciona uria cikarite so at the end of the day mwana ucio ni ukumenya kana ni mwega kana ni muru ningi ona no korwo ringi taru no korwo mwana darakugwirire muno akora tarakura wega tugaga restricted growth igenaga thina akorwo ena kahia na ni mieri 6 no aroneka mieri ina riu koguo ni ukuhota kumenya warora maundu maya mothe ukamenya is it ni organism na thina kana ni mwiri umwe mwana we mwenye atarakura we holistically kana ni thina naguo aya tariu we oreti ugo ni njui tondu ni tukuheire opening as you wish us 10 happy birthday years and 10th anniversary ne njui hi taringi ne ukoretwo kiuria ciuria itiganite na taringi andu ni mareyuria tiriri he conditions mungihota ku identify mwanenda for example ni kugwetete condition ya hydrocephalus kana gegukite thibitari conditions ta autism conditions ya nervous system maundu ta macio kana hi taringi ona conditions to cerebral palsy ona no korwo ina by spine tahinganite wega spina bifida iyo ni ukuhota kumiona ona mwana ario mwiri ario da koguo rimwe na ici maundu mao mokaga kana deformity rigi ni ukuona mwana ucio nginya maguru ndari kana moko ni deformed muno riu icio ni dipendaga twarora oguo niguo decision imekagwo uka advise the parents ati they know you know na riu uyu no correct wo kana ni correctable koguo no another advantage ya ultrasound ni kuhota guteithia muciari kwaga gutuika surprised na guthie walk the journey tari agiko mwana na thina ri ona tana ciaro ni uguhota ukorwo prepare tari kure ungikorwo tuge oguo njokerio hau he hydrocephalus ucio mwana endaga aciarwo agekirwo shanks mai macio moime koguo riu ni wagirwo ni kwirwo tiriri we ndwagirwo ni ku thibitari ri ongi delivera nire ina facilitation cia kuruta wira ucio tu hakwe kurikia na ndirenda turirikanie mwiroreri ati 0722887596 0722887596 niyo namba ya Santa Mo Specialized Surgical Hospital riu tuthi hari jenda tugiuka gutiriha yes gwiciria ni andu tukubetete no gwiciria riu ri jenda ngirora oguo yake njugire kaingi this time no yage kuoneka no ringi eno neroneka eno eroneka ni muiretu did you know she's a girl ulikuwa unajua kwa hivyo nikisema boy ulikuwa unaniangalia tu unashangaa so the next one akuweka boy si ndio yeah but anyway well done hey sawa rewe Dr. Karanja direda to pelvic to tikarigano no turie turore passage kana mwana ni akahota guka wega hahana atia riu hari turoraga pelvis turoraga urekana ni position ite wega kanira niraingira kiongo nikirahota kuingira tariu twarora oguo niturona kiongo haria kiri na pelvis ire hana ni ingirite ni position ite koguo tutirona thina wa ku deliver koguo gaka no akagia nomo unless unduge uke na agirwo ni kugia kawaida so dari nasikia yes acha aka ni pushing na mimi najua umekula ugali ya kisiagi vizuri si ndio ni koguo ruo you know power kafatara passage no power na encouragement of course power no ene kwa aginya psych uko psyched na encouragement aya so far reketwe analysis yana ihenya tugiuka gutiriha na athikiriria rema mukobetete baby girl well done baby boy nikairetu ukaite Wambui si ndio sawa rewe so
head circumference tuhana atia twikire analysis niki wona age mwana ucio 35 weeks iratwarana abdominal circumference ni ona cio iratwarana uria tutigutire sauri hanaga readings koguo tutigutinda twithoma no ni iratwarana nginya ona leg femur length ni iratwarana athuri tondu murega guka guturehe labor ward kana nginya delivery no wona hatiri undu wa gwitigira etikira igwetikira so Dr. Karanja ukuga atia tugitiriha utuwishire birthday njega you know thank you for supporting us Santa Mo ona ni no gwekiuga ni gucokeria andu my andu a Santa Mo especially workers ni gukorwo no korwo eho no they are a team and a big team a good team ikoretwo tukiruta wira na hinya muno na tukiruta wira wega na jokerie Inoro ngatho ni undu wa kuringana uria matunyitireire ni ugire ati ni tukurite na hinya muno no tukurite ni undu wa one ni undu wa Inoro ni gwetha to patinaga kaingi na ni matuheaga platform ya kwira andu uria kuhana na nie ngirikia no kuga I would wish Inoro happy 10 years anniversary na tuguthie gweciria no tuguthie celebrate hamwe na nona no turakora na ithuĩ twĩ miaka 6 nona soon twana ithuĩ twĩ miaka 10 riu tukugia kiriko mugikinya 7 years tukagia partnership mugatwita 8 years tuthi tutwaranite oro uguo wega kuma radio ni ndimonete kuma ndirikana ntwamutwaririe na Inoro FM medical camp ya mbere pio tiga icigi and then riu no re tukite na Inoro TV mugitutwara medical camp itu Muranga and so Divitario tugicokia ngatho kana tugiuka gutiriha happy 10 years Inoro TV happy 10 years to us ona ithu tugacokia ngatho tondu miaka 10 urona ithu no itukuritie turi tandu binafsi na igatukuria ta team yothe kuma kuri team yothe ya ndagitari no itanathie nguririkanie ati ngatho cia mwanya kuri Santa Mo Specialized Surgical Hospital goko gwomena wa Kino Muranga so unigire ni makoragwo na orthopedic services ugakorwa ati we wina uthina wa mahindi ugoka ugathinjwo dina kwira ni mari laboratory ni laboratory deona irio koguo na hindi ingi no korwo tugoka laboratory ni mari na nginya theater ni ukuririkana twari theater kwao ni mari na uhoro wigie ultrasound machine nyingi ni machine iri kwingi mwena yo Dr. Karanja machine ni nyingi x-ray machine x-ray ultrasound twina nginya ya kurora mundu akioparetwo ri ti thibitari nyingi cie ati ni ukuhota go operate mahindi no kona kana no maingirana na twina yo guku taga andu mameta siam ni x-ray but specialized koragwo theater koguo ke repair ihindi kana ka operation cia orthopedic ni ukuhota kurora na ukona ni ureka uria kwagiriire na ENT maundu macio mothe menamo okay utige kugio ni ngai nie ciakwa cia thinjo ni ciatigire kungiauka uthinjwo nigetha utige thina haya gynecological services rutaru no ona madam mwere ndari na stress tondu ni aramenya moko-ini mega ma mwathani ne moko-ini mega ma ndagitari Karanja na Santa Mo radiographer ni arora gutiri undu muru hau uguo mtoto wako 100% maitho uthinjwo maitho urutwo njereri maitho tige utindo giturwo wagire to indo mugundo kirima reke tuke turutwo aya general surgeries no korwo he kaundu karakugio guo weta tiga guikara na thina mucie guka uthinjwo maxillofacial hau niho turi nigetha uhote gukorwo githinjwo akorwo ni waunikire ruthia akorwo ni waunikire handu guo hendi kana handu we uguo uthakario urungario guo hane ucoke ningire uguo mena plastic surgery services icio ciothe ni ukuhota guparetwo icio ciothe ororwo uthakare na ndakwira iyo ni ndiroka nigetha mundu aikare mwega ugaikara mambo sawa sawa reure maternity services rugithe drona mundu agoka agakorwa kirihwo kana kirihirwo ni SHA na akahota gukorwa ati ni guka agie mwana ni waigwa Dr. Karanja ni kaga CS akorwo tari uguo madam mwere nero hana mambo ya CS yeye anahitaji tu kukula ugali kidogo tondu mwana ni akagia wega no delivery if at all ni hatiga corona thino na tunakuambia kusikue na shida upate tu hivyo daktari amekwambia kwamba wewe huhitaji CS umefurahi sasa unajua CS no karugendo so tugakena ni tondu uguo riu dina kwira Santa Mo ni mari ambulance na ni mari nikikigidariganwa Dr. Karanja agana maudu ambulance ni muri emergency to emergency to muri farafara-ine mundu ndangirigwo ni Santa Mo mundu mwete ugwa gikuruka Muranga muri mwena wa left na ugiuka Nairobi me mwena wa right
Heo ndogedari ganiro. Wodi guku ni nyingi guku ni. Wodi ona matingi tienda andu makirware. How many capacity? 70. 70 bed capacity. And that is inpatient. Na ni mari na outpatient services na inpatient services. Na ni muri no ndore kugedari ganiro. No kaingĩ twekaga surgery nyingĩ mũno na nĩ kona team nene mũno ya surgeons kwĩciria gũtirĩ surgeon ũtangĩona gũkũ na nĩ makoragwo na medical camp nĩ twekaga medical camp na nĩ tũgwĩkana soon kwĩciria tamo iki kana igire cigũka nĩ tũkũmũtangathĩra nĩ tũgwĩka na nĩ ikorwo ci free tũka screen andũ tukamathondeka na ngwĩciria nĩ maigua makenete na no tũgũthiĩ kumateithia tũgĩteithanagia. Good. Rĩu macio mothe nĩ maũndũ marĩa tũteithagio nĩ Santa Mo 0722 88 7596 0722 88 7596. Dr. Karanja yaku kiumbe nĩ 0722 23 1971. Macio nĩ maũndũ mega. Nginyagia hau kuma kũrĩ timu yothe ya ndagĩtarĩ. Lydia wito producer Ageshi, assistant producer wito Murugi Mobi, tuina Wilson, tuina Galgalo Uria, tuina OT, tuina Jerry radiographer, tuina Dr. Karanja, tuina timu yote ya daktari Madam Mwere. Tunashukuru tena sana na Kawamboi kadogo pia tunakashukuru kwa sababu ya kukubali tusome nako na tumesema kakue daktari sio. Asante. Mwiroreri, happy 10 years to us. Wedi yogutwetera kino urikane kana kana turagurira nguo nawe. Titwei kata inoro na daktari tukiwa pamoja. God bless you. Asante na tumeshukuru sana. Tukuririkanie ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Happy 10 years. Happy 10 years na gumunogoshi kwigai. Bye bye. wa ciana oro hamwe na mathina mothe matumia tũrĩre thimũ ũmũthĩ Santa Mo Specialized Surgical Hospital Keno Murang'a.